Gatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Njata TV o ndumwe na muthikiriria wa Njata FM nitwarikia gukinya hwaini wa umuthi niguo tukurehagira tabarira iria twendete muno mitugo na unduire wa mugikuyu guku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri o ndumwe na Njata FM tukaga haha ciehanda thaa 1:30 cia hwaini muthenya wa kana tugakorwo tukithoma githomo giki kigi unduire witu wa ugikuyu na ni ngatho ni nyuothe mutwetereire makiri na makiri mandu matwetereire amu ni mateithikite muno na thiine wa tabarira ino tabarira iria tukoragwo tugitaririo maundu mega ma unduire witu ni mutarani witu na ni tumenyete maundu maingi muno na tukemenya na tukamenya ithue twiya na otoria muthweria akiugire muregi unduire ni ngombo ithue tuti muregi unduire wao ni ngombo ithue ni turi agikuyu na unduire witu ni tuwi ona korwo turaturite twi nduma-ini ni turi agikuyu na kio tworagia cia gikuyu na tukaga haha ni tondu wa we mugikuyu hingurire TV yaku kana radio yaku nigetha twananie hamwe nawe twimenye ithue ta agikuyu nithune tuwi ngai ucio tuhire mihumu rucini atwarahura niwe warehana hamwe na ithue we kuga tinda wira-ini ngai ucio wa gutindia ngai ucio muheni wa mihumu niwe ngai na niwe tuwi na twaragia ciake haha ngai witu ithue ta agikuyu na niwe ngai nduire ne gutura toria turaga na aturite kuo kuma tene na tene na ndare hindi agatiga gutuika ngai ni ndakugethia muno njitagwo gikuyu kairwa wa maitha na ndi thayu nie ni njikaritio ni mwene nyaga kuma kwirigana na nikio twagika muthenya wa umuthi na iro cio ngehingurire Njata TV odumwe na Njata FM na nigetha tukorwo tukihiyokirira ni mutarani witu amu ndirona kinyite thini wa studio nigetha tugikorwo tugikiunanira njungwa thini wa foyino ya mugikuyu reke ndimwe kanya gaka gitugeithia na nigetha tugithie na mbere we muhoro mutarani witu ni thayo kairu nie ni ndeithitio ni mwene nyaga kuma ririgana niguo nyonete mwega na mwagiriri nie na nie njitagwo Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu muithiegeni wa mbare ya Njano ucio ni Mwangi muciare ni Maina na nie ndi muihwa na mbui ya mbare ya Mbu njiarirwo Rari kuria Gatamaio ga thamaki kwa mbare ya Ngeshu ndi muturi wa Kiambu ni mutonyi wa kirira kia mugikuyu nikio ramataga na umuthenya ni njuga ni thayu ni ngatho muno na tondu wa gwitikira guka muthenya wa umuthi tutire twaikara haha thio uguo tuhu ningenda gukwira ni turutite wira niguo na ni nyendaga ngagikumathira cia kiumia kiu kuma ria tukirigaine nigetha tugagicirunga amu no citu na no nyende gukwira kiumia kiu mahiga ne maingi ndigikwiraga ndukinjiraga muti utari na mahiga ndoikagirio utari na matunda na maciaro ndoikagirio mahiga ni njamanitie na mahiga kiumia kiu na ni ngenaga riria tuguka haho kanjira tutikagugagwe mundu gwitwo Ndemi araturire atigire guoya thungura niguo tutire guoya na ni njamanitie na andu aingi muno aria makiona kana marakina ta makiui ngai muno gutukira na angi marakihuthia ngai uyu twaragio horo wake ngai uyu wari kuo kuma kiambiriria kuma tene magakimuhuthia na magakiuga ni ngai wa karuriri he mundu na nyandikiire aranjira ngai ucio murari uhoro wake ni ngai wa karuriri kanini ngai utahoyagwo ni nduriri ciothe na andu aingi muno na ngi muno aria makionaga ta makiui ngai wakigwa mundu agiuka ni akiuga ni tuwateruriri kana ni turageteruriri kana ni turaria maundu maria matari kuo no gikeno giakwa kimwe ni giki hwaini wa umuthi makiri na makiri mandu maikarite mutambo-ini thaa ici amu ni mateithikite ni tondu wa tabarira ino angi ni memenyete na makamenya njira ino ngerete tio njagire gukorwo ngigera ndandikite ndumiriri ingi thiini wa Facebook amu ni tukiaragia ku ngai ni ahete ni turarangira ku na ni turangire muno na ndirauga ti maundu mothe mathina macio mothe winamo kana mau maria ndinamo ti mothe marenda mahoya guturia maruo hoero kana uture umiraga ukuhoerwo umuthi rucio noke kwina maundu mathina marabatarania wimenye we umenye haria waterire makinya ucoke njira-ini cia ngai waku na nigetha ngai akunire maundu macio riu nyandikite ndumirite ori ta mutarani witu ta njira ni njaritie uru kana ni njugite uru nigetha mundu oke hau anjira ni ndate andu wambere kairo ndikwenda wambe unyitwo ni mathunguta ni tondu wa mundu ucio niguo gutire kindu kiuru ta ukombo na ngwenda kuga
hinde wonaga tukiaria uhoro wa uthingu niguo munyugi anyuga akoiga unduire ni uthingu wa mundu muiro mundu tari naguo ngwire ni ngombo mucaria ndeto cia kwene ngwire atigaga kwao gukiura ati unduire ni uthingu wa mundu muiro mundu tari naguo akoragwo ari ukombo-ini niguo na akoragwo agicaria ndeto cia kwene agatiga kwao gukiura niguo na nikwenda kuga ni tukoretwo turi ukombo-ini niguo twambire muthungu oka guku ri ni agerithie uria angituharukia thiine wa ukombo akigarura maundu mothe niguo na nituthomete marua tukona ageretie guthigana bururi wa mundu muiro ihinda iraihu niguo na koguo ni okire agithigana akiona maithe maitu maria makuru ri abana wa rika ria ciringi acio ni andu maruire 1923 riu baba uria ujiarite aruite na rika ria ciringi athuri acio nio aingi uthia ugakora amwe mathire githaka-ini kurwa aria angi mathire kurugira thungu maundu ma muthemba ucio na koguo bururi tondu nyakero akiingirite hindi ya ituikari andu magikiona bururi ni wakio ni nyakero niguo na Kenya kero agiuka akiwigwatira na ungirumirira history wega ni wonaga ni kuri na declaration yageire koguo haria hothe hari hega ngondu ile ciothe ciari njega ri ikione nyakero niguo na riu nyakero ni okire no ririkane uthigani uria twirigite guthoma wa thiganitwo ni Lord Macleay 1835 akiarithia the British Parliament ni oigite ati andu aya unduire wao ungai wao uria makoragwo menaguo unduire tutangigarura andu aya tutire hindi tukahota kumatha na muthungu ni akoragwo arathimitwo muno ni Ngai no horo wa wetereri koguo ni etereire maitho maitu mari na kirira kiria mari no thingu uria mathenge nigetha guciarwo mbeu ingi itaremenya koguo andu magicokaniririo magitwarwo icici icici ni icagi icio gwicoka gwikigia na andu angi meguthie githaka-ini na koguo rurire rukihuana taruora na ona rurire rwahuana taruora ri riu ucio ni ukombo ni tuohwo riu ni twatuika riu ni twathie njera ya mundu mweru tondu mahinda-ini mau mari mbere ri andu aria menjagira kirira ni moe ati ni kwarongoreirio ati mwangi kana murigaro wa mandu tire ati ndukahota gukinyukia ni Ngai ukareka ukinyukie koguo riu urathi ni wakinyire tondu riu murigaro ucio wa mandu ti no wakinyire handu ona gwatuika ni gukugia ituika around between 1930 and 1935 ri gutiagire ituika rikigiririo ni muthungu koguo nginya hitho cia rurire iria ciari cinengerwo rika ria rigutuika ri itianengeranirwo na riu reke njuge tugiturite ukombo-ini wa mundu mweru na ni akoretwo atuhinyiriirie na njira nene muno arongoreirie ati maithe maitu mothe ri ni meguthie gutheria ngoro yaku kairungu iri atiriri muthungu ndari hindi we mwenyewe okaga kwiyethera kirira kuri inyui ahuthagira gatagati-ini kanyu akanyita amwe agoka akamenya inyui na ungai wanyu inyui na unduire wanyu agoka akanjiriria kumuhura no ria araheo ni andu acio na kiu ndikio giatumire thiine wa Gikuyu tugie na andu metagwo ngati andu aria manyitaga muthungu mbaru nigetha hinyiririe rurire ngati igana kwa igana na ndire na apology ri ni andu aria wonaga me kanitha-ini niguo tondu kuma kiambiriria acio nio manjiririe kurega unduire wao makianjiriria gukorwo onio makinyagiria muthungu ndeto cia rurire magituika endia a rurire niguo na riu nigetha muthungu tondu ni aramenya anyitire akimahe ugi na nie reke njuge nie ndi umwe wa andu aria maugaga ciana ithomithio na hinya muno tondu maundu maingi kairu tukoragwo tuwi ma muthungu umuthi uko tutiathomire ri na ngacokeria nie ona nie ni njokagia ngatho ni tondu ndagitwarirwo cukuru na ngithoma ri niguo maundu mau tutingia mahotire tondu mundu athiaga bururi-ini wa ugeni wona wathie bururi-ini wa ugeni ugatura wi ukombo-ini no ni ukoya wega uri ukona kundu kuriku na nikio maithe maitu hindi ya ona arathi aitu ta cega wa Kibiro hindi ya marathaga moigaga atiriri ati hindi ya nyakeru agoka ri tukoya maundu maria mega na tutikanoe ungai wake uguo riu mahitie maria manene muno ruriri rwa Gikuyu rwekire ri ruire ungai wa nyakeru rukioya kigongona kia nyakeru
na nikio rurire tukoretwo tukigerera mathina maya mothe Niguo. riu ri gwenda umenye uria ni ukombo na reke nyambe ngwire undu umwe gutire kindu kiritu ta kuruta ukombo thiini wa mundu he philosophy yaragiririo muno horo wa nikirikaniro kia Ngai na Muyahudi na niwe koragwo yandikitwo thiini wa kirikaniro no githoma nginya muku mage metagwo wa Deuterocanonical ni ukuona ati ikoragwo i philosophy ya unduire wa Muyahudi ungai wa Muyahudi na ndwaragiririo horo wa ruthiomi rwa Muyahudi tondu onake Muyahudi ni athire akiuma nja ya ungai agitunywo ruthiomi rwake akiharukio rungiriki koguo ni atunyirwo ruthiomi nigetha kuingira na kihingicano philosophy ya mungiriki ni koragwo ya Muyahudi ni koragwo ya magegania muno tondu onake aremera Ngai atahirwo agitwarwo kombo-ini Babylon na ritwa Babylon riugite kihingicano uguo ri onake akihingicanirwo no ni hari handu akinyire mbeu njithi ikiririria guikara uria maithe mao maikaraga ungiruthiriria philosophy ri heanagwo ya weru-ini na mundu gwitwo Musa ri yaragia uhoro wa miaka 40 meweru-ini na to matiendagwo marutwo Misiri ona Misiri ne yendagwo rutwo thiini wao tondu mari na Misiri muingi muno thiini wao riu na ithu tutirabatara kurutwo kwi muthungu ona guo rimoshi wa muthungu ri ni ngeragia gukira uguo garizon ati mundu arageria kuga muthungu niwe wamurehera Ngai ndaruthiriria giko kiria ona kimwe uguo takara muthungu ekaga kina ungai ri ni ngakiaga ni ndita mundu kiumbe tondu ni ngeragia kuruthiriria mitugo iria ikagwo ni muthungu na ndigwiciria kungitano mucemanio wa ng'ombe Kairo no thie koguo riu wona waigua mundu agitinda agikwira hau ri ukamenya we ari o njera ari o ukombo-ini uria na riu mungitinda mukiaria na mundu wi njera ri ni wa gukuraga no we tondu wi murekererie ri urangire kigongona kia maithe manyu Ngai ucio wa uthingu wa maithe manyu ri ucio waragia na ruriri ruu rwa maithe manyu ri ucio no urabatara koguo mundu ucio wothe urenda kuga ni guti urate ruriri reke ate na ni gwenda kuga atiriri ni he undu mwe njokageria Ngai ngatho muno Kairo tondu ni Ngai ndanyumbire nyendete kwendwo ndanyumbire nyendete kwendwo koguo ri ndagika ino ri he mundu urona TV akaigua ta gutahika na mundu ucio ni mwega muno even thing'e na choice ya kuhoria na thie channel wege ona TV ina option nyingi muno ati no he mundu wi hau akienda kuigua urathi uria wi muthenya wa umuthi na ni ndiuma murathi wa muregani wethi kuria guothe uguthie ni tondu mundu wothe watheirwo bara no nginya aritungana na bara na ni ona korwo no thio kirine rucio Kairo ri ni wira wakwa ni ndutite ucio ungi ni ukurutwo ni aciangi maithe maitu riria mari githaka-ini makaingata muthungu ri riu na ithuĩ twatigirwo tukaingata kigongona kia muthungu na gutire wira ungi turaruta thiini wa gikaro kiriku ni kuingana kigongona tondu kigongona giatigirwo ni nyakeru gituikarire na gituikarire ona kaba muthungu agituraga gukira kigongona kiria giatigirwo uguo kigongona kiria giatigirwo ri gituohete na gigatutua ngombo na ni gwenda kuga Kairo mundu wothe wi kuma miaka 50 ona ndigukinya 50 nguga miaka 40 guthie na iguru bara-ini nene muno tondu we ukombo-ini wa meciria kuma mundu wina miaka 100 no kuma miaka 40 guikuruka na thi andu acio ukombo matikuingira thiini wa ukombo acio matikuingira thiini wa ukombo no ri urona akiingira hau ri ukamenya ni ngui irakuga tondu mumiathi handu ari no mundu ucio kahinda gake ri ni kanini muno we mwenyewe okire no ne aca mundu uyu turagituraga waganu-ini nake niki giatuma acenjia tiga gutuika mundu mwaganu akanjiriria kuguciririo ni ciiko iria na nigetha rurire rukire koguo ona andu acio uraigua makirumana ri tigana nao we tigana nao icio ni mbwe irarehwa na ni ikurianga na ni ikurianga uhoro Ngai andutire kundu ona kuu uguo akindeha gikaro-ini giki jana ucio mandiko macio janaga kana tucanaga thiini wa ndumiriri tini o uguo na kwenda gwakwa ati ukaroka ucinyo kandika undu ni Ngai wiraga mundu ira ruriri uu na no jigue muno na jigue uru riria nini ndionaire na ngona andu mateithikite muno thiini wa kirira giki tuheanaga ona ngimaumite ukombo-ini na mundu raturaga gitanda-ini murwaru akamenya na akemenya
na agokira gitanda-ini ndio kuigwa mundu haria ni auga na nie ndietiga kwandika na ndietiga kwaria ici ndeto ni guciaria muno we uiguaga ni uragiturwo kana wakinyona haji karite thi ni uraturwo ni kuigua uguo tukiaragia nie ndietiga kwaria nie ndi Mugikuyu na twaragia na Gikuyu na turiaragia na ndiaragia na Gikuyu ngeria Gikuyu na ndi Mugikuyu na ndigatiga gutuika Mugikuyu na Ngai ucio wa Gikuyu ucio wahagwo na maithe maitu niwe Ngai wakwa na ni ari ukaga kunjuriria ona kuriria acio njaragiria noguo niguo kuri Kairo ndio kunjitekeria tuigire program ni nyendete muno kuheana kirera niguo kiu nikio kindu kiria ndetirwo na mwene nyaga no cio niguo ndu ria undeha thiini wa gikaro giki ni ndai na andu aingi muno nginya gukwanja ta kwi andu aingi muno mangihota guka nigetha tuthie thiini wa program ino no ni uririkanaga ni nie nda choosire twina mundu witagwo Charles Kangethe niguo ni twa choosire ni tukiuga tukwenda Kairo by the time Kairo twakuorotire na ndire ndakwira ogu on camera tondu mwene nyaga niwe uyu ria ndiraria kandi uhoro wa ma wari very green wari thiini muno waharukite thiini muno no ni ngoretwo ndi mundu wina wetereri muingi muno ni tondu wenda ngoragwo ngikuhuthira ta githimi kia mundu ria twaragiria koguo nguruthagiriria ta githimi kia ruriri uria turakiarariria na ni thiaga tukinyukitie na nie ndire ndakwira muthenya oro no umwe ni ngwenda ugaruruke na wona twaria out ja program titiro ndoge tucoka kwaria thia tukagia na maundu mangi na koguo nie no njuge ati angikorwo ni nyonaga ni urakinyukia ni uranyitwa ra turaiga ndina maigana kwa igana ati ona andu aria turariria ni maranyitwa uria tugaga kindu kiria ndakwira ngukwira atiri bara tuhuritwo nyingi muno niguo actually nie Kairo kuria njiaritwo ithui twi bare ya mathu niguo na ninganagira Ngai muno ni tondu wa bare ya mathu ni bare ya mathu wa Ngesho bare ya mathu uria mukuru etagwo Ngesho niwe wa inaina makarumirirwo ni bare ya Ng'ang'a bare ya Ng'ang'a makarumirirwo ni bare ya Wanyoike bare ya Kuria na bare ya Mbugua andu acio ni ndimendete muno andu acio aitu undu ra ungenagia ni ati gwitu gutire rumena andu acio ni ndimendete muno no gatagati-ini kau ri kuri andu maigua akirira ti kiega na kuri andu maigua akirira ni kiega no the night ndingihota kumaga no nie Ngai anyumbire ndi mundu wi authority nene muno na nie ndiguaga uithie geni nginya hindi ndirugama heane kirira hindi ino wengi njiguaga na ni wiguaga ngiuga ndi muihwa na umbui habari ya mbu ni njiguaga o njiro muingi to ni njuga njitagwo Gacau Gacau niwe wari irigithathi ria Muya ni Gacau wa Muya kuu ni kuo cũcũ uria ciarite maitu aumite etagwo Njeri wa Gacau andu akuria Mucenga ni muramenya uria ndiraria uhoro wa riu koguo na njira nguhi Kairo ngwenda kuga atiriri hindi warugama ukamenya we nduraria we uraria we na kuria we uraria we kuria wari ikio we ngomi njigo iria ne ngomi nyumu igakwariria koguo ukagia no shamba no ukamenya uraria uma riu koguo ri mundu ahuragwo nginya ni mundu ratangiciria no amuhure no ni ongorwo ni kuri mundu tamakagio ni kumenwo ongorwo ni kuri mundu tatinda akimakio ni uria muroiga ri ni ngenagira Ngai ni tondu woguo ngwenda kuhuthira kamweke gaka njuge rurire ni rukinyukitie Kairo kuonia ngoro thina ndukagerie gucoka na thutha ndukagerie gukua ngoro hindi twaturaga twenjagira kirira nginya gugakia tutangiona mundu ungituruta na njigua andu makiuga arathie gwetha kirira na kuu Nyeri arathie gwetha ni Nyeriku uguo ni kuonania mundu ni akira handu we mwenyewe ona na miaka mingi akanjia kuruta matuhu ugatigana nake ukamenya ni matuhu enamo nena miaka mingi no ni matuhu araruta we ugatigana nake ugathi na mbere ni ngatho muno makiria mwiroreri witu ino ni tafarira ya mitugo na undu wa Mugikuyu no hindi twaingira na ikereka ria mbere na ngukora ikare hau mutambo-ini amukirira kinjira gigiuka tuheo kirira twimenye na tugukorwo tuguthi na mbere na kwimenya na twimenye fiu